Onjoria thoko-inĩ ya Gatukuyu Gatundu ya Rũgongo rĩu nĩ manjĩtie gwaka ibanda cia werũ na gũcicokia kũrĩa cirarĩ mbere-inĩ ĩyo thutha wa kũnoga nĩ gweterera mĩeri 3 kuma rĩrĩa meheririo makĩrwo nĩ magwakĩrwo thoko no ĩndĩ waki ũyũ ndũigana ona kwanjĩrĩria. Tũrĩ arakaru mũno nĩ ũndũ wa thoko ĩno itũ tondũ nĩ twokire tũkĩrwo tume nĩ tũgwakĩrwo na with all the due respect tũkiuma nja tũtarĩ na ngũĩ, no rĩrĩa tũimire nja thoko ĩno nĩ hanĩte tarĩ ya siasa tondũ nĩ mokĩte magatwĩra nĩ magwaka and of which nĩ maregire gũgaka. Turĩirwo nĩ mbura ĩyo yothe ĩrairaga, indo citũ igathererio, indo citũ igathũka, tũgakorwo twĩna hathara ĩmwe nene mũno ĩrĩa tũtarĩ twa kuma rĩrĩa twokire thoko ĩno. Tũngĩte hathara mũno tondũ indo citũ ciragĩrwo nja, minji tũkairĩrwo nja tũgate, nyanya ta ici tũrate na igũ tũragũra goro, tũragũra 15,000 kirĩti, karati tũragũra 4,000, ciothe no gũte tũrate nĩ maĩ tondũ mũrigo wairĩrwo nĩ gũthũka thũkaga. Matarĩirie marakara mao nĩ kĩrĩa maugĩte no mũteti wa uma kũrĩa auma gũka kwĩmathĩra ngumo ya gĩteti na thoko ĩno kuona nĩ ĩrarugũririo ica ikuhĩ na gũtirĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Kĩrĩa gĩkuo nĩ ũteti ũrĩ kuo ti thoko ĩrakwo na no twende thoko ĩno itũ rĩ ĩtige gũkoragwo ya kũhũra ũteti akorwo nĩ tũrakĩrwo twakĩrwo ukweli wa mambo. Kĩgirĩko kĩao kĩnene gĩkoretwo arĩ gũthiaga hathara mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa indo ciao kũhĩa nĩ riũa na kurĩrwo, kũhagũka kwa ikĩro cia ũtheru iria cicũngĩrĩirio nĩ wagi wa maĩ na cioro thoko-inĩ ĩno. Tondũ kuma rĩrĩa twerirwo thoko ĩno nĩ gwakwo na tũkiuma nja twĩna mĩeri 3 turagĩrwo kuma mweri wa 2 nĩguo twaimire nja na rĩu tũrorete mweri wa 6. Ũguo tũtiga kũhũrĩrwo thoko itũ na siasa, tũtikwenda siasa, tũkwenda thoko njake. Rĩu marĩtie na mũgambo ũmwe na kuga nĩ manogetio nĩ macindano marĩa maingĩrĩtio waki-inĩ wa thoko ĩno makiuga bata wao mũnene nĩ thoko kuona wonjoria wao nĩ ũrĩkĩtie gũtubana gĩkĩro kĩnene nĩgetha gathago kĩrĩa makoretwo magĩtũngio. Arĩta mũno nĩ tondũ wa thoko ĩno ya Gatukuyu gũkorwo atĩ nĩ ta siasa ĩrahũrwo nayo, twanahũrwo siasa na thoko ĩno atongoria aingĩ magoka makaiga nĩ megũtwakĩra thoko tũkamathura matitwakagĩra, angĩ magoka tũkamathura matitwakagĩra. Nĩ ta tũrona atĩrĩrĩ ona rĩu ta mĩaka 5 ĩgũthira ningĩ tũtarĩ twakĩrwo thoko ĩno na tũrĩ arakaru tondũ twambũrithirio thoko ĩno tũkĩambũrithia ibanda tũkĩroka gũciambũra na angĩ twambũraga ũtukũ na kuma mũthenya ũcio tũtirĩ twamona. Mĩnyamaro ya onjoria thoko-inĩ ĩno ya Gatukuyu ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria ona thutha wa waki wa thoko ĩno kũrugũrio ciumia 3 thiru makiuga ngucanio gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩthiĩte na mbere na kũmatũngia ihera. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatukuyu Gatundu ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.